Nĩ buroti-inĩ cia Marewa mwena wa Kĩharũ mathaa-inĩ ma ũtukũ, aikari no gũteretanga metereire kana Cyprian Wekesa Makali na nyota ya kuona moko ma gwĩkĩrwo. Ngari ĩno ya mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege na ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ĩgakinya na gũtũngwo na ngemi na nyĩmbo. Nyina wa Cyprian Bivali na Simiyu agĩtarĩria kũhotwo nĩ wendo wa aikari a itũra rĩrĩ rĩa Marewa ona ngwatanĩro ya Alpha kuma mwena wa Matasia Ngong arĩa marathondekeire Cyprian moko maya. Agacokeria ngatho Robert Buchanun kuma bũrũri wa New Zealand na kũhoya andũ a wendi mwega mũtiganĩre kuona mwana ũyũ arĩikara agĩcenjagio moko kũrĩa arakũra, moko marĩa marabatara mbeca. Upande wa kukula ninatoa kama ni kalamu ametoa shule ama kwa sasa akiwa na kalamu ninatoa na mwekea kitu kama kijiko nikimwekea chakula anaweza kutumia kukula. Na nĩma nĩtuonete ciama cia Ngai atĩ ũndũ ũyũ nĩ wagĩire na njĩra mwana nĩarekerirwo moko na nĩarehwo na nĩ mwega. Kũringana na Geoffrey Wachira ũrĩa weranĩire mwana ũyũ na gwĩkinyia nginya Ngong, mwana ũyũ arabatara moko marĩ na njĩra ciothe ithano no marĩ na ngoro mũno. Hii mikono mnaona hivi, hii mikono ni ya miezi 6. Kwa hivyo atakuwa anarudi kwa daktari kila baada ya miezi 6. Kwa hivyo mtu mwenye anaweza kumsaidia ndipo pale ataanza kupelekwa awe na kitu angalau ya kumfikisha huko kulea wale watoto wengine. No athingatĩte atĩ wĩra ũrĩa nyina wa mwana ũyũ araruta wa kwendia kĩrabu nĩ ũgwati mũtũrĩre-inĩ wa mwana ũyũ. Yule amemwajiri ni kwa ajili ya kumuonea huruma, lakini kazi anafanya ni kazi ya baa. Ikiwezekana kama huyu anaweza pata kazi nyingine inaweza kuwa mzuri. Juu huyu mtoto hana mikono, anaweza kibiria mamake huko kwa baa alafu akanyagwe na walevi. Hiyo inaweza kuleta balaa nyingine hapo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Nyawĩra wa Kĩmotho. Wanacheka, walikuteki wewe, wanasema asante.